na ndamenya uguo ngitiga gwithumburaga ni maundu ngiruta kwihoka Ngai etagwo Mwangi Zakayo ni mugeni witu muthenya wa omothi nyambe ndimunyite ogeni agitwire maingi na ningi agitwire umite mwena uriku munyite ogeni thengio muno ndaigwa ndakaribishwo muno ndaigwa ndi sawa ni ndo gukinya thiini wa mitambo ya Kameme TV thengio muno makiria niguo ikatwebe tukumenye na njira nguhi tumenye Mwangi no umite mwena uriku na kuuma watiga kuhana atia Mwangi Zakayo guciarwa ciarirwo mwena wa Nyeri County kundu gwitwo Mathira no gagicoka gagithama kuu agoka miethere-ini o ta andu aria angi mwena wa Kiambu County kuria Kiambu town ungiuka urie Mwangi Zakayo gwiciria gutire handu ona ungiuriria maita meri niguo haria ingikorwo hothe ya na reke tume hau tuthi tuingire wini-ini waku niguo wambiriirie kuina mwaka uriku kuina album yakwa ya mbere na mini mwaka wa 2004 ndio niguo ndanjiriirie wini kina rwimbo rwetagwo Zakayo hau niho ritwa Zakayo rianjirie kana hau nikio gatumire andu majete Mwangi Zakayo haya Zakayo tiritwa riaku riu tiri ri kibande-ini ria maitwa hire ri ritagwo Geoffrey ya no ndoka ndarikia kuina rwimbo rwa Zakayo uria ringi andu mathia magakirigwo ni kutamukaritwo tondu matikui uria wathire uguo atamukiria kiuga atiriri muini ucio ukuinite hau ucio witagwo Zakayo ni okaine tondu ainite rwimbo rwetagwo Zakayo ya rwimbo rwa Zakayo niki giatumire wine rwimbo rwa Zakayo na rwaugaga atia no mandiko uria mundu athoma mandiko wathoma mandiko ukaigua ni makuingira ma mundu ari mukuhi gerirageria kuona Jesu akaica muti iguru wetagwo Zakayo koguo ndaugaga haruruka uma iguru haruruka uma iguru katuthie kiu niko giatumite nyandike rwimbo ruto rwari mandiko na niru ndacoka ndaingira industry ni uguo andu nao magioka makiona ngarito ni njagereire makijeta Mwangi Zakayo ndu ndageria kuhura mbica Zakayo na Geoffrey na riu na ndi muraihu ndaritikirie tondu riu ndaugire atiriri ngereina ri nima riu heanagwo mundu ciari mukuhi no thutha ucio mamenyana na Jesu ri maundu make mothe makiraiha tondu maundu make manjiririe gutheremerwo hau koguo riu ni nditaga Zakayo wa kiroho ati maundu makwa mathiaga makiaramaga makinenehaga hau niho tumanjitwo Zakayo ya na kwanyu ni kuri gwakorwo na akorino kana hihi andu anyu ni akorino aca andu aitu ti akorino na hanini no ningikoragera ngaigua ucio ni athomete githomo kiu gia akorino koguo ndingikiuga ati ni kwarite ndurite muno ndingiuga ndurite muno no ndaikeno gutire aca na niki gia kuguciria kuina ta kana ni taranda wekorire wina mururi wa ukorino kana we werutire kuina uguo undu uria wikana atiriri thiini wa kihokere giothe mundu akoragwo nakio ri gikoragwo thiini wake kiria gikaga ni gukorwo gitakorwo kiumirite koguo thiini wakwa ndari na kiho kia wini na kiria ndendete kuina muno na koguo andu aria matamburitwo na kuina hindi ria ndakuraga ni akorino tondu hindi niguo atogarara mukorino uguo nginyona ni ungiahithire tondu mukorino onekaga kindu kimwe huri akoragwo mutheru na nyimbo ciao ni cia ngucagiriria ngaigua ni irekira ngoro yakwa hinya muno na ndonaga andu acio makeina merutire kuma ngoro-ini na ngona undu ucio gikenia tokeragia Ngai muno koguo ngwiciria kindu kiu no kio giatumire ona ni ngithie ri kuingira kuria kwa roho kiingira thiini wakwa ngianjiria gukandika na njira iyo rwimbo Zakayo ni rwari rwaku rwa mbere iyo ni yari yakwa ya mbere ya 2004 ngicoka ngioka ngiruta album ingi mwaka wa 2006 eragwo no umuthi yetagwo Ndigithu no umuthi Ndigithu yaku itari maguta no umuthi Ndigithu yaku itari na mutu no Ngai agucerera ciothe no cikuiyura na thina ria winaguo ni ugukinya muthia no iri ya mbere ona ndarikia kuino na Zakayo ndiathire ona ha gwiciria ndaiguirwo no andu aria manjui o aria mari amucie cio no mamenyire tukageina rwimbo ru na ruo rutiekire wega ngicoka riu ngioka ngiririze rwimbo rwa eterai muno ria Ngai egwika ya gatagati kau gothe rugendo ru rwaku rwa winiri ni ni thina uriku utunganite naguo kaigua tongitiganiria thina uria ndunganite naguo kaigua tingitiganiria ri ucokete ugatuika thina uria ungituma riu ndahe Ngai tondu thina ucio wa mbere wari ati kuina album ya mbere wendeirio ng'ombe mucii tondu woneka wina kiheo na nimona riu matangigwika uguo riu we nduri handu hangi riu wetereire tondu gutire kindu kingi marakwira ukaigua kigithomo nduraigua ti horo wa biacara ti uraigua uraigua kuina koguo ukibindire njikirwo kaharambi nigetha nyine no ndarikia na guthie kuina ri ndainite ndina meririria mari maingi muno na expectations ciari nene muno tondu onaga riu ni nguma studio nduike celeb na hit na kumania na hau nginya riu ndongeta ini aria ndanona matongete
ngĩe ngari yakwa na manyũmba manene rĩu nĩko kĩarĩ kĩoneki rĩu koguo thĩna wanjirie atĩrĩrĩ ndarĩkia kũina rĩ na mbeca ciakwa ciothe ndaitĩrĩra hau rĩ ndakwĩra ndamenyirwo no andũ arĩa marĩ surrounding naniĩ koguo nao manjirie kuona rĩu kĩũndũ kĩrĩa gĩkorwo thĩinĩ wakwa ti kĩheo makĩanjia gũgĩũkĩrĩra rĩu makĩona ai ũyũ no anga rĩu ũyũ ti kĩheo kĩa biũ kĩho ũyũ no anga ũguo kĩũndũ kĩramũkĩririe ngĩcoka kumania na hau rĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũrecord album ya kerĩ na ĩrĩa ya mbere nĩ ya gwĩka wega gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩkia rĩu akũhe kĩndũ koguo rĩu no ũcokire mũhuko ũthiĩ ũgetherere mbeca na njĩra ciothe koguo cianibindire thiĩ wĩra wa mjengo wa gwaka na mahiga ngakoragwo ndĩ wĩra wa moko ũguo njokanĩrĩrie mbeca nĩgetha hote kũruta album ya kerĩ ucio niguo thina uria watũnganire naguo hihi kuri andũ njiguaga makiuga ni rĩrĩa ndainaga nĩ ndetagwo magongona-inĩ nĩ ndathiaga magongona-inĩ na nganeana CD yakwa no ndĩ wa mũico ũkoneka hihi nĩ ũrĩ watũngana na kaũndũ ta kau ga gũkũrithia hinya handũ harĩa ndathire hambere kũria nĩgetha perform rwĩmbo rwa Kũratha Kayo rĩ hambere ndetĩkĩrirwo tondũ nĩ handũ ndathire ngĩkorera aini mambĩte gĩthomo handũ barabara-inĩ makĩnjĩtĩkĩra ngĩciria rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndatuĩka celeb handũ hakĩrĩ harĩa ndathire igongona rĩarĩ rĩa lounge handũ ũguo ũrĩa warĩ MC rĩ nĩ ndakinyire ndĩ wa mbere koguo ndathire twandĩka karatathi ngĩandĩka ndĩ wa mbere harĩa igũrũ no karĩrĩa njĩrĩire igongona rĩ ũrĩa arakĩra akiuga atĩ nĩ ngwĩtĩra mũini ũcio ngĩrĩ hakwa nĩ hakinya aini arĩa moĩkaine koguo nĩ ndathiaga ngĩcokagio na thutha ngĩcokagio na thutha oro nginyagia rĩrĩa kwahingirwo gwatuĩkire nĩ gũkũhingwo ngwĩciria agĩũka kuga atĩ rĩu nĩ kũrĩkia igongona akĩririkana he mũndũ ũmũgiĩte mũno tondũ ndamũthumbũrĩte ndathiaga o harĩ we ngamwĩra nĩ ngwĩrire ndĩ gũkũ akĩona rĩu ũndũ ũrĩa angĩka mwega nĩ anĩrĩre akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ tuma na mũini ũkugĩte nĩ ekũina na ndĩraririkana egwĩtagwo atĩa wona twarĩkia kuga the grace rĩ nĩ egũcoka oke atũinĩre koguo rĩu niĩ ndakorirwo ndĩ nja wa igongona ngwenda wone rĩu the grace yarĩkia kugwo andũ othe no kuma maumire nja ngĩtigwo ndĩ macini-inĩ ndĩ nyiki na DJ akĩhorania macini nĩgetha rĩu macoke mainũke koguo rĩu niĩ ndatigirwo ndĩ others ndĩ nyiki ndĩ hau hihi maũndũ macio mothe wa marehe hamwe nĩ ũrona tarĩ kĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũgĩe na hinya thĩinĩ wa wĩra nĩkĩo ndakwĩra thĩna ũrĩa kĩanjĩrĩria ndawonaga wĩ thĩna ũngĩtũma njehere kĩoneki-inĩ no thĩna ũrĩa watuĩkire baida harĩ niĩ tondũ nĩgetha nduĩke Mwangi Kayo ũrĩa rĩu mũthenya ũmũthĩ andũ aingĩ maiguaga na makenda nyĩmbo ciake na makerirĩria ndatuĩkire nĩ tondũ wa maũndũ macio ndagereire tondũ o ikinya rĩrĩa ndathiaga ngona ngĩcoka na thutha ndegĩaga hinya wa gũthiĩ na mbere ndahana ta ngũcoka ikinya rĩmwe thutha ndathiaga matatũ mbere tondũ ndetĩkagia atĩrĩrĩ ũcio ũraina hau mũthenya ũmũthĩ agoka akahĩtũkia kaina rĩ ona niĩ no nduĩke we tondũ ndionaga ũndũ ũngĩ mũnene tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ ũmwe Ngai ũrĩa tũhete kĩheo nĩ ũmwe na kĩndũ kĩrĩa gĩgwĩtwo studio ĩrĩa tũthiĩte no ĩmwe kĩndũ kĩrĩa twatiganĩte no ũtũngĩ different koguo ndetĩkagia ngona atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ hau rũciũ niĩ no ngorwo ndĩho na ngorwo ndĩ mbere makĩria kũmũkĩra kĩu nĩkĩo kĩanjĩkagĩra hinya koguo mũthenya wa ũmũthĩ nyonaga maũndũ macio mothe ndageragĩra tarĩmo matũmĩte nduĩke ũguo hana ũguo no ũmĩrĩrie mũini ũrĩa ũreyumĩria ũmwĩre gũkirĩrĩria nĩ kwega ũguo na nĩguo njĩraga andũ aingĩ no ũthiĩ igongona especially tarĩu niĩ nĩngorwo ndĩ thĩinĩ wa magongona maingĩ tondũ nĩ ndutaga wĩra wa MC na ndagĩka ĩrĩa aini megũka rĩ nĩ ũkoraga wĩna list ya aini ta 60 arĩa mokĩte igongona-inĩ rĩu na nĩ ũkoraga upcoming rĩ agĩũka gũtinda agĩkwĩra ndĩ mũini mwerũ ũcio gwacona nĩwe njaragĩria mũno ndĩmwĩraga ndũrĩ mũini mwerũ we wĩ mũini international kĩndũ kĩrĩa wĩkĩte no kũmenyeka ũtamenyekete na ndĩmomagĩrĩria ngamera atĩrĩrĩ hau arĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no nĩ acio matũgĩrĩte ta me mbere mũno no o nĩ gũthira marathira kana o nĩ kwehera marehera tondũ already nĩ makinyĩte ngathĩ igũrũ no we nĩ hĩndĩ aranjĩrĩria kuma harĩa thĩ koguo acio nĩo makoragwo na hope ya rũciũ ona mũndũ ũngĩkora na mũndũ ũtakinyĩte handũ rĩ na nĩ gũkokĩte rĩ na we nĩ wakinyira hau tene ũgĩkinya mũico waku rĩ rĩu ũmenye no ũkorirwo na option igĩrĩ gũikara hau kana gũcoka na thĩ no nake akorwo na option ya gũthiĩ harĩa igũrũ akamenya nĩkĩ gĩkoragwo ho koguo mũini ũrĩa wothe ũrethegea kana mũini wothe mwerũ akoragwo akĩambata na igũrũ atũngane na ũngĩ rĩu nake warĩ igũrũ mũno no nĩ akinyire mũico wake kĩu nĩkĩo gĩtũmaga nyũmĩrĩrie andũ acio ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ gũthirĩrĩkĩra no tũtanarĩkĩrĩria rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwatũmire ũmenyeke na gwĩtũma kũmenyeke gwĩ Mwangi Kayo mwaka wa 2012 ndokire nginya rwĩmbo rwetagwo etererai muone ũrĩa Ngai egwĩka etererai muone guoko kwa Jehova thũ ici tũrĩte thutha witũ mũtigũciona Ngai egũtũma ciothe ihuke na iriganĩre ndaina rwĩmbo rũu rĩ video ya ruo rwĩmbo ruo gũkorwo rwĩ rwega nĩ rũratũmire Mwangi Kayo amenyeke nginya rona nĩ ngĩanjĩrĩria rĩu kwĩĩtĩkia rĩu ngĩanjĩrĩria kuona Mwangi Kayo ũcio raina nĩ mwega ngocio no atuĩke kĩndũ na
tondu mirori hota kuona tari hihita tari Mwangi Zakayo kana niwe atondo na Maina nake ni areciria gwenda gukwiriria mwena nigetha mumenyane makiria ri reke tuiguage rwimbo rwaku Maina agioka nigetha metikie ni ma kwina Mwangi Zakayo studio cia Kameme niguo Kaya gwika terera imone guoko kwa Jehova thaici turite thutha witu mutiguciona Ngai egutuma ciothe iuke na iriganire Maina no aigua nĩ hega mũno hau kwanza tondũ andũ makinya handũ makorwo nĩ hinya marora maũndũ marĩa mamagĩteire hinya mũndũ akaigua ta angĩhoteka no rĩngĩ tũgĩtiria no nyende kũmenya andũ arĩa makoragwo makĩina nĩ tondũ rĩngĩ he kaũndũ wauga ũrĩa weciragia gũtonga na ihenya ũkũgĩa na gĩkari na he mũndũ hau arona Mwangi Zakayo acemania na gakari gaku na hau akerirĩria ũndũ ũcio na kũiga niĩ no nyinire nĩgetha hane Mwangi Zakayo mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere kĩheo gĩothe gĩkoragwo thĩinĩ wa mũndũ rĩ Ngai nĩoĩ destiny yake ũkorega gũkinyia na kĩndũ kĩrĩa kĩbataranagia no kwĩhoka Ngai nake Ngai agatũma kĩheo kĩu gĩkinyanĩre no kĩndũ kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ karũgendo ndũngĩũkĩra ũmũthĩ ũtuĩke rũciũ nĩguo wakinyanĩra ũrĩa wendaga mũthenya ũcio ũngĩ ũcoke ũtonge no nginya ũthiĩ karũgendo karĩa Ngai egũtwaraga rĩ nyonaga maũndũ-inĩ macio mothe ngugaga mathĩ na kĩrĩa gĩtũma njuge nĩ manjenjirie niĩ nyonaga tarĩ kĩgerio Ngai andwaraga nĩgetha wona ndahĩtũka akandwara kĩrathi kĩu kĩngĩ ndahĩtũka akandwara kĩrathi kĩu kĩngĩ tondũ ũngĩgĩũkĩra ũmũthĩ rũciũ wĩkore wĩna indo icio na ũkore wĩna rĩtwa inene ona no wage kũmenya kũrĩ Ngai matu-inĩ thengiũ mũno akiuga mũno gathoko ndikoragwo hĩngĩhĩtia ndĩra ngwĩraga nĩ karũgendo na thabu njega kwĩragwo igeragio na Mwangi Beciria nĩ tondũ wa mahinda macio tũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ no tũrĩthiaga na mbere tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria na Zakayo nĩ tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mekumũrĩtwo nĩ hinya mangĩenda gũkorwo ũkĩmomĩrĩria na gũtirĩ ndagĩka nini kana nyingĩ nĩ njũĩ he ngoro wakorwo ũkĩũmĩrĩria mwena ũrĩa na we wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna wendo wa gũkorwo ũkĩina ambĩrĩria ũmũthĩ ũkorwo ndwambĩrĩirie thiĩ studio no thiĩ wĩhokete Ngai hau nĩ tũkorwo tũgĩtirĩria mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũgĩcemania mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa karĩ kinioro gaka ga Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo na nigeto Wangui wa Gathogo mũgatho witũ na njĩra ya ciĩko ũmwe wa Njiku wa Njũgũna tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo nyitanĩire hamwe na ithuĩ ona nginya ihinda rĩrĩa gũkorwo tũkĩramata taranda na Mwangi Zakayo ũgĩe na ũtukũ mwega nginya mũthenya wa rũciũ. Thank you. Thank you.